Akorwo nyĩmbo tindagũrĩrio rĩ, ciagũragĩria my late wife agũrĩrio. Tuĩte nyĩmbo nyingĩ mũno, rwĩmbo rũrĩa rwĩtĩtwo nĩ andũ mũno na rũkĩsikiza tu nĩrwaiyũra hakuhĩ bũrũri wothe. Maithori maya ndĩraita nowe ũĩ hitho ya mũndũ wa thĩ nowe rigwo nowe ndũhithĩka hitho icio. Maithori maya ndĩraita nowe ũĩ hitho ya mũndũ wa thĩ nowe rigwo nowe ndũhithĩka hitho. Ndakũria nawe njokeria tondũ nĩ wanyamũrire. Ririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga nyumĩtwo thuranĩmbo iria itarĩ na thana niĩ ndagwĩtire ũkĩnjĩtĩka no kĩnjĩra Ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo nĩoigire wothe ũrĩa mwĩhokete. Rwĩmbo rũu nĩ rwitũ twĩna mũtumia wĩtagwo Miriam Muthoni. Nĩũraigua andũ macoka studio mĩkora ndĩmete mĩkora na ici na tunyani makoya ngita gũthiĩ studio gwĩka atĩa na akĩmenyera nama piũ rwĩmbo ũtungĩte na ti rwake. Nĩ nyĩmbo nyingĩ ciakwa cikĩinĩtwo mũno nginya ngarakara. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ na hau ndĩguo ndĩ mbere ya Ngai atĩ niĩ cũkũra wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ we nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha mũndũ ũyũ mwega ambia kũnjĩra ndeto cia kanitha nĩguo ndaigua guoya. Nyuma ĩkũ Kĩambini AWC Primary School gĩthũngũ ndĩragweta kĩa namba wega na kagĩtuĩke gĩthũngũ kĩa mũndũ njũĩ hĩndĩ ona kĩrĩkũ no rĩu ndĩragĩtagwo WC nĩkĩta hau ndĩrakĩmenya kuuga. Nĩmwathiaga Sunday school ngĩmwĩra nĩmũrutagwo nyĩmbo kana Bible verse ngĩmwĩra ĩni ĩrĩkũ verse ĩrĩa ndamenyete mũno nĩ kuuga hatiarĩ ĩngĩ rĩngĩ ĩno ya Jesũ akiuma akĩneneha agĩkũrakũraga ngĩkiuga na gĩthweri tũtagwo na gĩthweri gwitũ. Ngĩũrio nyĩmbo mũinaga irĩkũ ngĩmũinĩra karwĩmbo agĩkena ngĩnjũria nĩ karĩkũ. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, nayo na kariganĩra sorry nĩ rĩkangiriganĩrwo nĩ maũndũ. Rĩu rĩ ngĩina karwĩmbo rũu wega mũno akĩnjũria nĩ rũngĩ rũrĩkũ rwega. Yesu kwetu ni rafiki ndakorwo ngĩinanga ndiramenya atĩrĩrĩ athigĩtipu haha ũguo thĩ magũrũ-inĩ make nĩko aratĩpu nako na ũrĩa ndĩraina. Rĩu twarĩkia kwaria rĩ ngĩigua anjokeria thutha akĩnjĩra ngĩigua najua nani huyo ngĩigua ta ndĩ matu-inĩ ngĩigua nĩ ndaina kameme-inĩ rĩu tondũ ndiamenya nĩ ndũ ĩyo. Agĩkĩnjĩra rĩu nĩ ũguo nĩ ũrĩ wathikĩria redio kũrĩa kwanyu nĩ kwagĩa redio ngĩmwĩra ndakoretwo na redio. Akĩnjĩra nũũ wendete mũno kũu ngĩkĩmarĩa magĩtangathaga hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo. Akĩnjĩra no ngerie kuuga ũrĩa ũmwe akiugaga ngĩambĩrĩria gũtangatha na Gĩkũyũ gĩcoka gĩtangatha na Gĩthweri akĩona ũyũ anga nĩ mũndũ ũngiuma kĩndũ. Mũrĩega eroreri mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ mwena wa Kiambu kaunti kũndũ gwĩtagwo Kikuyu kũrĩa tũkĩte gũkorwo tũkĩrehe rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Wangũ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhera thabarĩ gake ka wĩini na hau gabere nginya harĩa akoretwo agĩkinyia gĩtagwo Kate Infinity. Yes, ũhoro waku haha Ida? Ndĩ mwega mũno. No ũkĩerethere mwĩroreri wĩ harĩa marĩtwa maku? Thengiũ mũno mwĩroreri ndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo John Wambua Wawerũ kana na njĩra ĩngĩ Archbishop Dr. John Wambua Wawerũ, na hamwe noguo ndĩ mũini ũinĩte nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, kaina nyĩmbo nyingĩ na tũkaina nyĩmbo nyingĩ na mũtumia wakwa mũtigairĩ Miriam Muthoni na nyĩmbo andũ manenda mũno. Ndambirie kũinwo gatene twĩ nake gatene ma to 1972 mweri wa gatatũ nĩguo twainire rwĩmbo rwitũ rwa mbere rugaga ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Tũkĩrĩ rwĩmbo rwa mbere hĩndĩ ĩyo nĩtũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria okinya rĩrĩa Ngai arũnĩrĩire kũhurũkia mũtumia ũcio gwĩtwo Miriam. Tũinire rwĩmbo rwitũ rwa mũthia nake rwĩmbo rwega mũno rũkuga ĩno nĩyo tha njagĩrĩru
ya gũthaitha Jehova Mwathani, tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo arongania, atheru ake amatware muoyo-inĩ, atheru ake amatware muoyo-inĩ. Gatagatĩ kau nĩtũinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno, tondũ ngĩtua gwĩciria ndiria cia tũinĩte nyĩmbo thutha kana cihĩire nyĩmbo 1000. Nyĩmbo nyingĩ cigwĩtwo nĩ andũ nyingĩ mũno cinagwo makanitha-inĩ, nyĩmbo nyingĩ macinĩtwo nĩ andũ makanitha-inĩ, nyingĩ ciumaga mũtwe ũyũ wakwa, ona gũtuĩka nyingĩ twarehagĩrwo rĩngĩ nĩ andũ arata aitũ magĩtwĩra hihi rwĩmbo rũrũ na tũkauga no wega, atĩ korwo twagũraga matiatwendagĩria ũnyite ũguo, tũthiĩ twĩna rwĩmbo rwa kũgũra ithuĩ kuma kwĩ mũndũ ũmwe tũkamũnengera tũkamũne mbeca, nĩ mũndũ ũmwe twĩna nyĩmbo nĩ agoka atwĩra mũtikĩrĩrie kũina rwĩmbo tũgakĩina na agĩtwĩra niĩ tondũ mũgambo irĩ rwĩmbo rũu. No nyingĩ citigĩkinya nyĩmbo 20 thĩinĩ wa nyĩmbo citũ icio ndagweta 1000, no nyingĩ nĩ Ngai atungũraga tondũ nyĩmbo citũ nĩ cia kũguũrĩrio kaguũrio. He rwĩmbo nyinĩte rwa gĩthweri rũĩkaine mũno mũno bũrũri-inĩ rwĩtagwo tangaza msimamo wewe mtu wa Mungu ili tujue vema. Ndahĩkĩrwo nĩ kũina rĩngĩ wega, nĩ kũina wega, no nĩ wakorwo rwĩmbo rutangaza msimamo ili tujue wewe umesimama wapi, ni kwa Mungu ama unamtumikia nani, tangaza msimamo ueleweke vyema. Rwĩmbo ndarurekondire mweri 1 mweri wa Januari 1890, na ndaguũrĩirio rwĩmbo rũu ta kiumia kĩarũmĩrĩire nĩgetha mweri 1 ĩkinye ndĩmbabu ngĩthamba kũhingũrĩra shawa maĩ kũnjitĩkĩra ũguo ngĩigua rwĩmbo ruoka ngĩamba gũtiga gwĩthamba ngĩthiĩ nyũmba kũrekondi tondũ nĩndakoragwo na tape recorder ngĩkũrekondi rwĩmbo rũu. Rĩu nĩruo twainire rwa gĩthweri mũno rũkĩbuma mũno rũbumĩte na andũ nĩmarwendete mũno, ona no wĩkire ũguo ũkĩhũrĩra thimũ ũigue nĩ ũrũraga thimũ-inĩ yakwa na thimũ ingĩ cia andũ angĩ tondũ andũ nĩmarwendire. Ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, ndakĩambĩrĩria kũina hĩndĩ ĩyo, no mbere itanĩkinya gũtuĩka mũini njuge ndaciarĩirwo bũrũri wa Nyandarua kũndũ gwĩtagwo Njabiri-inĩ South Kinangop mwaka wa 1955 mweri 1 Januari nĩguo ndokire gũkũ thĩ ĩno, na aciari akwa makĩrĩaga tondũ nĩmakĩnderire, no nĩwakĩmenya athuri harĩa gatene nĩmendete karũhĩa mũno. Baba witũ nĩakendete karũhĩa na nĩakahũthĩrire karĩa kagiririe ngathoma, tondũ mũnoka kũrĩ nĩ kwĩrwo hihi thĩ mũndũ famous kana ũĩkaine ti gĩthomo kĩnginyĩtie hau, tondũ niĩ gĩthomo kĩrĩa ndĩrakĩo gĩothe thĩinĩ mũtwe wakwa nĩ gĩa standard 3. Ĩĩ ndathomithia standard 3, no nĩndathire standard 4 ciumia 2 na ngĩteithia andũ arĩa twarĩ na standard 3 kũbanga desk ciao wega. Hĩndĩ ĩyo twahingũra tene tũgĩthoma rĩ, twathiĩ kiumia kĩa mbere ũndũ wekagwo nĩ kwarĩnji kana kũbanga indo mũbangĩre wa kĩrathi kĩu kĩngĩ, ndamateithirie mũno. No niĩ tondũ wa mbeca kwaga gũgĩtuĩka baba witũ nĩndathomaga ngĩrĩkia gũka kũrĩkia 3 ndĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ ndathomaga thikũ 3 kiumia kana 2 ngĩingatwo nĩ ũndũ wa school fees. Ndanogire nĩ gĩthomo ngira Ngai rĩu ndeithia, tondũ rĩu rĩ nĩtwahĩtania mwana baba na mwarimũ, tondũ mwarimũ no makanyingate o mũthenya, na ndoka nĩambire kũnjĩra atĩ wĩha thoguo, ningĩ ndoka na thoguo kahe mũciari ndi nake coka mũciĩ, na kaba gĩkinya mũciĩ rĩ, tondũ gagĩkorwo mũrĩu no ti kũrĩa kwa kũgũrũka, no ũrĩa nĩ mbeca agire no nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũu, no ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũtigaire, na baba witũ ũngĩramuonire angĩkua no wĩcirie mwana kana nĩ ithe wa mũthamaki, tondũ Ngai nĩandeithirie ndahotire kwĩribariba ngĩgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu wĩra ũcio wothe ndakĩrutire wa gũteithia baba, Ngai nĩandathimire tondũ waguo, no ndauga atĩrĩrĩ ndiathomire niĩ, ndathomire nginya standard. Rĩu ũrĩa ndekire mũno nĩ kũrĩa nĩrathiĩ ndĩkĩandĩkwo nĩ mũndũ wetagwo gũka wĩini-inĩ, ndĩrĩkwo nĩ mũndũ wetagwo Mũnyua wa Maina. Mũnyua wa Maina nĩarĩkanjĩtie kũrĩithia mbũri ciake na gũkama ng'ombe. Ndathi rũru kũrĩithia rĩ, Ngai nĩandeithirie mũno, ngĩona kamũkebe, nĩendete nyĩmbo mũno niĩ, ngĩcaria kĩmũkebe kĩarĩ kamũkebe karĩ ka kĩmande ũguo tũgũraga thikũ tũragũra oil cia ngari ya mũkebe ya ngari tiga plastic wa ngari ya mũkebe. Rĩu rĩ mũkebe ta ũcio rĩ ngaũtũra irima harĩa gatagatĩ, ngacoka ngaicũhia mũtĩ ũhana mũiko, ngoya waya cigana 3, waya icio 3 nĩcio ndĩrakũhũra kĩ
Nĩ kagitaga. na nĩ ngita tondũ atũmaga hote gũtunga rwĩmbo na ngaigua wega no tũhote gũthondeka nyĩmbo nyingĩ mũno mũno mũtoko ngĩkĩra nyĩmbo nyingĩ mũno na ngĩigua nĩ ndĩrenda kũruta wĩra ũcio rĩrĩa ndaikarire ũguo rĩ nĩ ndatige kwendia mboga icio tondũ tũkĩaria maũndũ tũtinĩtie ngĩkinya handũ ngĩtiga kũrĩithia kũu ndĩrwo ngarĩithie na hekarwo nĩtangĩenda gũtigana ndĩrenda gwatigana thutha ori ndakwaria ũhoro wa kĩo na kĩa mwanake kana mũndũ ũrĩa mwĩthĩ wĩciragia atĩ we nĩ wa gũthira ndũgũthira ona nĩ ndĩrathira tondũ hĩndĩ ndekaga ũguo wothe rĩ ndĩkĩ gĩcagi nĩ gũkinyire hĩndĩ ningĩ ngĩtigana wĩra ũrĩkũ ngĩigua nĩ ngwenda gũcoria baba tondũ Kawangware nyume Kĩnangobu ngethe baba Kawangware na ndathiĩ gwetha baba Kawangware rĩ ndĩra kuga atĩrĩrĩ na hau ndĩ mbere ya Ngai atĩ niĩ cũkũra wa mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya niĩ tondũ magĩkamenya nĩ kũrĩ umithio ũkoragwo kũ cũkũra mahuba-inĩ nĩ ndambĩte kũmenya mbere yao na ngagerwo kagero gatarĩ kega nĩ irio cia kanjũ nĩgetha thigane na wĩra ũrĩkũ ndakora baba Kawangware rĩ arĩa mũĩ Kawangware nĩ handũ hetagwo Kanyanga by then harĩa Kongo rĩu atonyaga in fact mũthĩ ũngima na gũkũ Kawangware gĩte 46 rĩ hau kĩongo nĩho gũtonya ũkorwo mĩciĩ ya athũngũ kuma hau mĩciĩ ona mũthĩ ndĩtonyekaga ona hĩndĩ ĩrĩa tonyekaga ĩtagwo Kanyanga Kanyanga ĩyo ndagĩtonyire ngĩkanyanga niĩ ngĩtonya Kanyanga tondũ ndathiĩ ngĩona matangi mekĩra maitagĩrĩrwo irio cia athũngũ na kwa mũthũngũ kũngĩ gakombe kangĩacarĩkire itangi-inĩ ibuba-inĩ nĩtũrathiĩ kũrogota ndarogota rĩ ngoka ngaiga handũ baba aigĩte kamũkawa njamu gaka mũkawa kaigĩte hau nja ũguo magĩka na tũkũnia rĩu andũ makĩhĩtũka hau andũ akuma kũu na kuuma mawĩra-inĩ tondũ gwakĩkoragwo na aruti a wĩra kwa athũngũ na mabici andũ a gũtũgũta na arĩa angĩ na rĩu makĩinũka rĩ na angĩ maumaga na magũrũ tondũ na ũtukũ ũrĩa kinya handũ andũ makaigwo nĩ mbathi handũ ya mũthubarĩ rĩu moka magũrũ maigwo hau ndagire tũnyamũ tũrĩkũ rĩmwe andũ acio akanjũ nĩmagĩrĩire gũtuĩria kũrĩa indo ciao ici cia takataka ithiaga iria njega na makĩmenya mekũiga ambush no ndataki kwenda ambush igĩtwo he mũini wa rwĩmbo rwa ndaciara-inĩ mũrata wakwa etagwo Kĩarũta akiuga atĩ reke tũrĩmwo kanini nĩmũ ũcio ngĩtigana naguo rĩu rĩ tokorwo na thĩna rĩ ngĩambĩrĩria kũrogota mahĩndĩ he mũndũ no ndiũĩ kana atuĩka ndatũraga no korwo nĩ atũraga nĩ mũthuri mũkũrũ mũno etagwo Athiboro wagũraga mahĩndĩ Kawangware ndamenyete ihĩĩ nĩcoka kũmwenderia mahĩndĩ macio ngĩambĩrĩria kũrogota mahĩndĩ ningĩ kũmenya kana nĩ mangui kana nĩ mũndũ ũkuire ũtukũ mahĩndĩ maitĩka barabara ũcio ndwarĩ thĩna wakwa warĩ thĩna wakwa ũrĩa mũnene mũno warĩ ndogote mahĩndĩ geke atĩa na twendagia goro-ĩ mũkebe wa rangi 20 cents mũkebe wa rangi mũgotere merĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ũgĩkaigĩrĩra mũkebe ũcio mahĩndĩ nĩgetha ũkendie rĩ ũkuona mahĩndĩ maigana atĩa na nĩndakĩonaga na ngĩaga ndeithia hĩndĩ ĩyo thũkũmĩte ciringi ĩmwe tondũ ndakinya mĩkebe ĩtano rĩ ciringi ĩmwe yarĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo wanyu nguga atĩ kuona ndĩragota mahĩndĩ rĩu rĩ ndũĩ na wĩra nani tondũ ekĩte ũguo nĩ athuri amendete mĩago na narĩ DDO rĩu ndamenya nĩ kũrĩa ndĩratinda na ona kũrĩa ndĩreka bata nĩ mwana wake arĩ o muoyo ona rĩngĩ akama gwake kũrĩa ndĩreka atĩa no sorry tondũ nĩ ombĩte mũtumia rĩu ona ndigũmũhe tondũ ti wega tondũ andũ amarikane ũhoro ũcio ũrĩa gwathire no ndagĩkuire anyway no nĩ gwakinya handũ atokire wega mũno rĩu rĩ niĩ ndingĩrogota mahĩndĩ macio rĩ nĩgũtuĩkĩrwo ona nĩgũtuĩka mũndũ ũtarĩ na nguo na gũkũ thutha rĩ ndagucagia gĩcati ĩtwe gweka hĩndĩ ĩyo cati ciarĩ cia bii titũ cimũreke au cia round nĩ bii rĩu no kũthua kĩakorwo kĩbii kĩ kĩraihu tondũ tũragia gũtiĩkorwo na bii na gũkũ kĩraihu ngĩkĩrogota mahĩndĩ makwa ndakĩrogotire ndĩrogota rĩa mahĩndĩ rĩ nĩguo ndonire mũthũngũ nĩ haha Lavington Green town nĩguo ndonire mũthũngũ okĩte na ngari na nĩndĩ athũngũ metigĩrĩtwo ta kĩndũ kĩgĩrio nĩ metigĩrĩtwo wega we mũthũngũ ũrĩa rĩ akiuma ngari ena kĩjamba koti kĩjaketi kĩrĩa mĩhuko tene thiana andũ a media ya gwĩkĩra mabimu na kĩrĩa kĩngĩ kĩguo kĩhanaga no mũcibi rĩ oete mũcibi mũirũ na ti mũthigari ena kĩmũcibi no tondũ atarĩ mũthigari rĩ ũthitora ĩha nĩ haha mwena ngĩona uma
ndio nguĩte mahĩndĩ makwa na gĩkũnia nĩ maranungĩrĩra tondũ ndietaga kũmenya kana nĩ hĩndĩ mareka atĩa ngĩona arũgama ngĩigua akĩnjĩta rĩu kĩrĩa ndambire kuona rĩu kuona mũthũngũ ndambire kuona Banditora rĩu niĩ maũndũ makwa rĩu gũkũ ndĩ kwanza gũtiathirĩte kĩmudi kĩu gĩa gwĩtigĩra thũngũ na gũtuĩka nĩ kanyanga ngĩmenya ũnyitaga andũ akĩ kuja hapa ngiuga no kũra nena mũcinga-rĩ niĩ na rithathi no mũraihu okay before rĩ bata tũtathiĩ na ngobu-rĩ nĩtũikaraga handũ hetagwo Maringo Nairobi rĩu nĩtwathiaga kwĩrorera movie cia ti movie thenema ciaragwo watoto kaĩrĩ chini ũgakĩona mĩcinga ĩrakĩratha kĩ rĩu nĩũkuona rithathi ihenya rĩa gũteng'era nĩgetha ĩrĩkie mũndũ na tũke ciakĩrĩ movie nao ngĩciaruta mũcinga wĩ naguo na magũrũ makwa nĩwe na ihenya ngĩrekania mahĩndĩ makwa ngĩthiĩ ndakinya harĩ wakĩnjũria atĩ ndanakinya harĩ we nambeba nini nĩũndũ ndatina ihenya mũno nĩma nĩ mahĩndĩ nguĩte magũtwara kũ nĩ makwendia akinya harĩ mwakĩigua tirathiĩ wega kĩnjĩra rĩu-rĩ unaweza kuja na mimi ndarega kuka kimwa ndio naweza ũrĩa wathiĩ ngĩgĩthiĩ na mũhĩndĩ na mũthũngũ sorry ti mũhĩndĩ akĩndwara Lavington ũmũthĩ kanitha ũcio ndiũ kana gwetagwo hĩndĩ ĩyo ndiamenyire no ũmũthĩ gwetagwo Lutheran Church Lavington Green ngĩthiĩ na mũthũngũ nĩ ũndũ ũrĩa ndahanaga kĩndũ kĩa mbere anengerire nĩ gathabuni tũthambaga rwa rũnjini atũnyita kĩ anenga gathabuni akĩnjengithia kwa hiyo babu maĩ no mahehu no tũmaĩ make no ngũbunda mamenyerete kũheha rĩu mandaigua tarĩ mahiũ ngĩthamba na kama nao kana itanauma kwĩthamba-rĩ ngũthagũtha mũrango akĩ umemaliza ngĩmwĩra ndio agĩũka na ga-t-shirt ka mĩkarara na gathũgũrĩ ga kĩbandĩ ngĩthiĩ akĩnja fahio ngĩkĩra icio rĩu tũgĩthiĩ gũikara metha-inĩ twagĩikara metha-inĩ akĩanjia kũnjĩka interview toĩ mũranjĩka akĩnjũria rĩu we ũkũrogotaga mahĩndĩ ngĩmũhe karũgano kanini akĩnjũria rĩu we nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha mũndũ ũmwe wambire kũnjĩra ndeto cia kanitha nĩguo ndaigua guoya nyuma kũ Jabini WC Primary School gĩthũngũ ndagweta kĩa namba wega-ĩ na kagĩtuĩke gĩthũngũ kĩa mũndũ njũĩ hĩndĩ ona kĩrĩkũ no ndĩragĩtagwo WC nĩkĩta tau ndĩrakĩmenya kuga nĩmwathiaga Sunday school ngĩmwĩra nĩ mũrutagwo nyĩmbo kana Bible verse ngĩmwĩra ĩni ĩrĩkũ verse ya ndamenyete mũno nĩ kuga-rĩ hatiarĩ ĩngĩ rĩngĩ ĩno ya Jesũ akiuma akĩneneha agĩkũrakũraga ngĩkiuga na gĩthweri tũtagwo na gĩthweri gwitũ ngĩũrio nyĩmbo wĩnaga irĩkũ ngĩmwĩra karwĩmbo agĩkena kĩnjũria karĩkũ ni tabibu wa karibu tabibu wa ajabu nayo na kariganĩra sorry nĩ ikangĩriganĩrwo nĩ maũndũ rĩu-rĩ ngĩinaũka rwĩmbo rũu wega mũno akĩnjũria nĩ ũngĩ rũrĩkũ rwega Yesu kwetu ni rafiki ndakorwo ngĩinanga ndiamenya atĩrĩrĩ athigĩte haha ũguo thĩ magũrũ-inĩ make nĩko aratĩbu nako na ũrĩa ndĩraina rĩu twarĩkia kwaria-rĩ ngĩigua anjokeria thutha kĩnjĩra ngĩigua najua nani huyo ngĩigua ta ndĩ matu-inĩ ngĩigua nĩ ndaina kameme-inĩ rĩu tondũ ndiamenya nĩ ndu ĩyo agĩkĩnjĩra rĩu nĩ ũguo nĩ ũrĩ wathikĩria redio kũrĩa kwanyu nĩ kwagĩa redio ngĩmwĩra ndakoretwo na redio akĩnjĩra nũ wendete mũno kũu ngĩkĩmarĩa magĩtangathaga hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo akĩnjĩra no ngerie kuga ũndũ ũmwe akiugaga ngĩambĩrĩria gũtangatha na Gĩkũyũ gĩcoka gĩtangatha na Gĩthweri akĩona ũyũ anga nĩ mũndũ ũngiuma kĩndũ reke njuge na njangu mũthũrũ ndandekirie rĩngĩ kuma kuo akĩhe nguo cia gwĩkĩra gĩcoka ngĩheo karia gatura yango na kanuthu kahe kamwate keho gakoragwo na kanitha kambia gũcokio nĩ kambuni ĩmwe kauma kahĩndĩ 45 cents ngĩgakĩhe kamwe ngĩhũna akĩnjĩra wĩkĩre nguo ici na gĩcoka ngĩkĩgũra gathitoo ngĩona tũratũ twa hockey ngĩrũinũka no ũthiĩ mahĩndĩ maku ndũkae gũte kũrĩa ũgũtwaragwo ũthiĩ ũtware rũciũ ũgoka haha thaa 8 kũkũra rĩo mũgate na iria nĩ ngũtĩra ndonaga nginya gũkĩa ndonaga tarĩ thikũ inya tarĩ mũtukũ matatũ ngomete ngĩkĩroka thaa 8 yakinyaga ndĩ nakũu njikarĩte mĩtĩ-inĩ nĩgetha thiĩ kũu thaa 8 ngĩtwambanire nake na njĩra nguhĩ-rĩ mũthũngũ ũcio nĩanjikirie kwa scout akĩnjĩra akĩnjikia kũruta wĩra wa moko
akĩnjikia ũini-inĩ ũcio nĩ watũmire ngagĩa na bata na ũmemerekia na nyamũ ĩgwĩtwo kũina. Rĩu ndarĩkia na kũu ndĩacokire kwendia mboga rĩngĩ, ngita yakwa ake baba rĩ, ona ndĩrameteire mũthenya ũngĩ nyinũkĩte mũciĩ ta mĩaka 25 mĩthiru. Ndiakĩmĩcokerie rĩngĩ, ngĩkĩambĩrĩria kũgĩa na interest ya kũina. Rĩrĩa ndathũkũmire mũno kwa mũthũngũ ũcio rĩ, nĩacokire agĩthiĩ kwao agĩkua, athiĩ Rũraya nĩakuire. Rĩu tũgĩtigwo tondũ matarĩ na kĩ, ngĩkĩambia kũinũka gwitũ Kĩnangobu, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra kũgũra mboga na karati na waru ngĩrĩhaga marigiti. Rĩu ndĩ marigiti rĩ, nĩguo twamenyire na mũtumia wakwa Milika Muthoni, tondũ we endagia iratũ cia riki cia kwenderia ũhĩndĩ, makĩruga thambutha na niĩ nowe na waru ndĩragĩtwara. Rĩu ngĩambĩrĩria gũtwara iratũ icio. Rĩu twĩ marigiti twetereire nĩgetha kũhingũrwo. Rĩu ndoka harĩa twambĩrĩirie ũini rĩu, twetereire nĩgetha kũhingũrwo marigiti, andũ moke magũre irio ci marori-inĩ rĩ, twakinya tene tũgathiĩ gwakia mwaki hau nja wa marigiti. Tiga ũguo hana ũmũthĩ, kaũndũ kangĩhanaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu maikaraga mũkawa-inĩ nja, tũgakĩria kĩmwe kĩgĩathagĩria andũ aingĩ. Rĩu arĩa tũĩ kũina rĩ, tũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Rĩu he mũndũ waiguire tũkĩina wega mũno, akĩtwĩra atĩrĩ, inyuĩ tondũ mũkĩina wega ũguo rĩ, no mwĩtĩkĩre kũrekondwo rekondi mũngĩina mũiguo? Ngĩmwĩra why not? Agĩthiĩ na ndatwarire ũndũ ũngĩ. Mũthenya ũngĩ hwaĩ-inĩ rĩ, agĩtwara rũciũ mũtikanainũke. Hĩndĩ atwĩre tũtikanainũke, atwĩre mũtigoke na nguo cia marigiti hwaĩ-inĩ, mũgoka na mũnangu ĩngĩ ya gũcenjia. Nĩkĩ? Okay, mũgũthiĩ gwĩka atĩa? Nĩmũgũthiĩ kũina. Hĩndĩ ĩyo twaruta wĩra ũcio wothe rĩ, nĩtũkĩendeire na ndari yakwa na twatuma ndũgũ na twakĩhikania, no tũtirĩ tũrarekondi. Rĩu no ndĩrathiĩ kũgĩra indo ngakĩrĩra mũtumia rĩu oka gwĩka atĩa? Finally tũgĩthiĩ kambuni yetagwo MIS, ametaga EMI. Twathiĩ mũthũngũ ũcio rĩ, arĩ Church House, nĩkuo studio yake yarĩ. Tũgĩtwarwo nĩ mũndũ ũcio kurukuru kwa mũthũngũ, tũgĩkĩrwo nĩ mũgete kwĩrwo twainire rwĩmbo rũu twarekondire, rũgĩtuĩka thani itũ ya mbere. Mwena ũngĩ yarĩ rwĩmbo rwĩtagwo Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, nawe ũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Rĩu rwarĩ mwena ũngĩ wa rekondi. Now tũkĩambĩrĩria kũina na tũkĩ-expand ũini-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũini ũyũ wakwa rĩ, o ngĩthiĩ na mbere kũina rĩ, o mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa kũmatwaragĩra andũ a BOK by then yetagwo BOK ndetagwo KBC, nĩ mendete nyĩmbo citũ mũno. Rĩu mataramatũna na gĩtũ ta Thwariga, nĩkareka angĩ marutire kerũ, Mr. Waweru, Mr. Wambu matietaga Waweru, Mr. Waweru kareka angĩ marutire kerũ, gakĩmwe he kangĩ ũkarehe rĩngĩ. Rĩu rĩ, anga makĩigua mũinĩre ũcio ndĩ naguo no ngĩe na thauti njega ningĩ ya gwĩka atĩa, ya gũtangatha. Ngĩkĩambia kũheo tũbindi ngatangaria redio-inĩ, makĩmenyanga mũndũ nĩekũrutanga wĩra. Kuma hau nĩguo ndaheirwo wĩra wa gwĩkaga mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Ngĩambia gwĩka mĩtugo ya Ũgĩkũyũ, ngĩtigana nayo, ngĩheo ningĩ ng'ano kĩrĩra ndagi na ng'ano kĩrĩra ndagi cia Ũgĩkũyũ, nacio ngĩambĩrĩria gwĩka ikĩbuma rĩu ũtarĩ waigua ikĩbuma mũno. Rĩu rĩngĩ ngĩtuĩka ndĩrambia gwĩka atĩa, rĩu ũini-inĩ wakwa rĩ, twakĩambĩrĩirie ũguo, atagĩkorwo na kaũndũ kangĩ mũndũ nginya hau njugĩte nĩ atĩ ongerera kũnjũria. Ũini ũcio waku rĩ, nĩ challenges irĩkũ ingĩ mwakoragwo mũgĩcemania nacio? Well, challenges iria twakoragwo nacio rĩ, wa mbere nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũrendwo rwĩmbo rume na ihenya mũno, na kũrĩa twarutagĩra rekondi rĩ, twarutagĩra rekondi o industry area. Ndiũĩ kana nĩmũciũĩ rekondi icio ciarĩ njirũ cia black icio. Rĩu nĩ ume Nairobi, tũgĩikaraga Mũthurwa by then, ũteng'ere mũno ũthiĩ industry area ũkarutithie rwĩmbo, na hĩndĩ ũkoragwo wetereirwo ta nyamũ cimwĩtaga hot cake. Nĩgetha rwĩke atĩa, rũgũrwo ũgakĩrehe. Nĩ gũkorwo tũthiĩ na ngari cia gũthiĩ industry area, na gũtiarĩ na taxi iria ciĩtagwo atĩ kwarĩ taxi ya gũkombora, nĩ ũthiĩ magũrũ nginya industry area, na kũrathiĩ industry area nĩ hakuhĩ Donholm, kũu kwarĩ macini icio. Haya, hamwe na ũguo rĩ, hĩndĩ twĩnaga twarĩ smooth mũno, gũtiarĩ challenges, gũtiarĩ tondũ ithuĩ noguo nyĩmbo citũ ti cia gũtunga, tũkwĩra maguta ma tawa kana thitima nĩgetha tũgĩtunga nyĩmbo. No hacokire gũka atĩrĩrĩ,
after that rĩ nyĩmbo icio ciambirie kũmenyeka nĩ radio ikagĩa kĩ ciambirie kũgĩa na challenge twambirie kũgĩa gũtuĩka aini aingĩ tũracindana okay hindi nĩguo kwambia wĩka atĩa rĩu twambia wĩte nĩ rĩrĩkũ tũkũruta nĩgetha rũthiĩ rũhiti no ithuĩ tũtiinaga nyĩmbo citũ reke ngwĩre ũguo ona ũmũthĩ nyĩmbo ici ibuku-inĩ rĩa kĩroho mwanake ũrĩa waciandĩkĩte wetagwo James Maina wa Mwangi ũhoro wa ma nĩ korwo nĩ wariũke no auge nĩ nyĩmbo citũ ekĩrire kĩ na nĩ ndĩciragia rĩmwe ngaikio nĩ ngoro ndĩmathitange ũcoka ngarikana tondũ wĩra wa Ngai rĩ na twete mwana tũkĩambia kwĩra ti kwara nyĩmbo cia kwendia cia biacara rĩ ngatikana ũhoro ũrĩkũ ngacoka na thutha rĩu ngwĩra atĩ no nĩ andũ aingĩ macokerete nyĩmbo citũ ona o nĩ ndĩreciria rĩrĩa ndĩhingũka maitho wega nĩ tũrĩ bambana nao tondũ nĩ matukĩte gũthũkia nyĩmbo mũno tondũ he rwĩmbo rwendetwo mũno nginya nĩ hinya mũno wage kũinwo makanitha-inĩ okorwo ti mũthĩ rwainwo kĩcanjĩ no rũkainwo ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo ndaigire wothe ũrĩa ũmwĩhokete rwĩmbo rũu nĩ rwitũ twĩna mũtumia akoretwo Mĩrika Mũthoni Nĩwaigua andũ macoka studio mĩkora ndĩmete mĩkora na ici na tunyani makoya ngita gũthiĩ studio gwĩka atĩa na akĩmenyaga nama piũ rwĩmbo ũtungĩte na ti rwake nĩ nyĩmbo nyingĩ ciakwa cikĩinĩtwo mũno nginya ngarakara nyĩmbo nyingĩ mũno rĩu nginya mareta wanumani ngita ngau maina nyĩmbo ciene na matiramenya ruo mũndũ ũcio ekĩre atĩa wĩgatuĩka thani no ngacoka ũthiĩ ũmworie thani ĩno yamĩone angĩhorwo tarĩ waigua tondũ hĩndĩ ya thani ndarĩ mũciare kana arĩ cukuru ainire nĩgetha tuĩke nĩ rwake no nĩ wathi rwainwo ũrĩa ekĩte atĩa ainĩte rĩu mũndũ ta ũcio ingĩciria ũhoro wake na ngome ũguo njinyie mũtwe njuge nĩ ngũmũtwara igoti-inĩ agĩrĩha mbeca atarĩ ona no tondũ ndikora kũruta business na igoti rĩ rĩu ngeragia kũmera matige kũina nyĩmbo ciene macokera nyĩmbo ciene tondũ ti wega nĩ nyingĩ macokerete citũ nyingĩ mũno njiguaga ruo rũingĩ mũno ngaigua ndagakara ngaigua he mũtu igĩte kũhũrĩra thimũ agĩkwo interview studio ngĩmũria tondũ ũguo wothe mũirĩtu rwĩmbo rwathondekeire rwĩmbo rũu nĩ rwakwa ngĩmũria gĩtungĩra kũ wĩtagwo tena mũrata Jesu ndirĩ kĩndũ itarĩ rĩtagwo ihora rĩa Gĩtuamba na nĩ rwakwa nĩ ndathondekete no gũtirĩ ũrĩ tondũ ti kwenda kwao no hĩndĩ ya marĩcirĩrio nĩ mũndũ ũmwe athimũ rĩa amarokeire patapata shida kĩũria kĩngĩ ndamaka tondũ nyĩmbo cia kĩroho nĩ ndĩciũĩ nyingĩ ta rũrĩkũ ũyũ waina rwa gũtangania ũhoro wa muoyo na ngarigua atĩrĩrĩ ndioĩ atĩ nĩ andũ tawe mandĩkĩte niĩ njũĩ nĩ ta ũrĩa Bibilia ĩkoragwo yandĩkĩtwo timenyaga no nĩ Bibilia rĩ Bibilia nĩ njĩte kũnyita mũndũ magĩtwara igoti-inĩ rĩka akiuga rwĩmbo rũu rĩ nĩ rwa ibuku ndiekire maũndũ maingĩ ndekire kaũndũ kanini mũno ngĩoya guoko na igũrũ ngĩũria majesu ngĩmwĩra no ũnjĩthĩkĩrie iwaona gwĩka atĩa to demonstrate something yes ndacamburia karamu na notebook ndarĩ nayo ngĩnengera mũndũ ũcio ũgĩte nĩ ibuku rĩa ibuku ngĩmwĩra nao ndenda atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anengere ibuku rĩu karamu yandĩke rwĩmbo ĩto rwĩmbo rwa ibuku rũnĩnya njandora akĩndora ta ndagĩka ĩmwe can you repeat ngĩmwĩra yes I want him to take this pen and this notebook and ask this notebook to write a song nĩ athira kana ndanathira gũtirĩ rwĩmbo rwa ibuku rũkaherio nĩ mũndũ na waigua mũndũ akĩaria ũguo nĩ mũndũ mũtũrĩku piũ tondũ there must be a author for everything not only a song for everything ta rĩu nĩgetha ndĩcirie mũrango ũyũ wakĩtwo haha ũguo ũgwakwo ũguo rĩ ti bundi wĩcirie gwaka ũguo nĩ ndamwĩrire na rũkagĩka atĩa he cannot complete atĩ nĩwe he is not the author no wekĩria nakĩo nĩ kũhũthĩra kĩ manpower no kĩndũ kĩu kĩoneka ũguo rwĩmbo ona Bibilia ũguo rauga Bibilia ĩna ene kwande no rĩu wega wa Bibilia nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ wĩra ũcio marutaga kuma kũrĩa metwo makĩrĩhwo arĩa mandĩkire okorwo nĩ ya Gĩkũyũ rĩ mathirĩra makĩandĩka kũrĩa mandĩkire nĩ marĩhirwo magĩka atĩa makĩrĩkia wĩra wao na makĩambia gũturĩria wĩra ũcio wekire atĩa so o wĩra nĩ ũrĩ kĩ nĩ ũrĩ mwene ũrĩa oimire naguo na
kaundu kangi ha undu wa gweta uria wagurĩirio rwĩmbo rũu rwĩmba nĩ njĩra ingĩ irĩkũ Ngai akũhũthagĩra agakũguũrĩria nyĩmbo ciaku? Akorwo nyĩmbo tindagurĩrio rĩ ciagurĩria my late wife kagurĩrio tuite nyĩmbo nyingĩ mũtarĩmbo rĩtwo nĩ andũ mũno na rĩkĩsikiza tunĩrairo hakuhĩ bũrũri wothe maithori maya ndĩraita nowe ũĩ hitho ya mũndũ wa thĩ nowe rigwo nowe ndũhithĩka hitho icio na nyĩmbo iria tũinaga mwendete kũina mũno nĩaroka icio ciothe nĩ nyĩmbo nyingĩ tagwo gũtirika ndagĩka ĩno tondũ nĩ nda nyĩmbo nyingĩ mũno cia kĩroho cia ibuku-inĩ rĩa kĩroho. Na rĩu he matunda wakoragwo ũkĩona hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩgiĩ nyĩmbo ciaku? To be honest niĩ nyĩmbo ndingiuga ndionete matunda tondũ hinya ndĩ naguo ũmũthĩ ũyũ umĩte nyĩmbo-inĩ noka broadcasting-inĩ mũgũnda ndĩ naguo nyũmba ta ũmwe gũkũ mũciĩ wakwa njakĩte kanyũmba ta gaka na kana o ũndũ wothe karĩa hangĩ njakĩte kaũndũ kangĩ kanini maũndũ mamwe mothe ngoretwo ngĩka njĩkĩte through music no ndakorwo niĩ ndiathomire okay tondũ tũthiĩ gũkambia kũja tene twoka kũrĩa Bishop wa Bwaero ĩ tũnenge certificate ciaku cia cukuru niĩ na ngatwarĩ ndiri rĩu ndigenda kũblame Ngai tondũ niĩ anahe mbeca no rĩu thĩna wakwa mũnene mũno harĩa hereire mbeca twĩna mũtumia ũcio wandigire nĩ arĩ mũũru mũno mũtumia wakwa ndangĩaria kũmwe tũige mbeca bengi akanja gũtirĩ mbeca tũraiga bengi tũtigathiĩ mbeca cia kĩ tũtingĩonire mũndũ wĩna thĩna ũguo na nĩ mandeke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna andũ akwa ndonaga mũteithia tondũ niĩ akorwo kwĩna indo tũitangĩte nyingĩ citũ no tonga witũ nĩ gũteithia thĩni mũndũ akenjia mwana wa mũtumia akwa maternity na nĩnjagĩte mbeca kũu ti kũmane mbeca ingĩra ngari tũthiĩ okorwo nĩ mũtumia ũragĩrwo maternity tũtige nĩeka atĩa tũkamũiga gwake nja mũtumia akwa kagĩthekaga but unfortunately ndatigĩte mwana ũcio Ngai nĩamwĩmire mwana no wendo ũcio atũmagĩa na wendo ũcio nĩkuonaga atĩrĩ ndakĩenda kwĩrĩhĩria hihi kana niĩ Ngai araga gũteithia andũ tondũ ndĩ na kĩ nĩ twateithirie andũ aingĩ mũno na wĩini witũ ona ũmũthĩ kwĩna andũ mena mĩgũnda kwĩna andũ mena mawĩra kwĩna andũ mena maũndũ kũgerera wĩini-inĩ ũcio witũ na ndiguaga ngĩcokio na hanini ũguo gũtuĩka nĩ ndonaga benefit that is 100% yes niĩ ndingiuga atĩ niĩ tiga challenge ya wĩini tiga nĩ mũndũ gũthiĩ kũrekondi rwĩmbo rwakwa agathũkangie rĩ niĩ I have no other problem na wĩini-inĩ because even today kĩrĩa ndĩrarĩa no mũthĩ ũyũ ndĩrarĩa nyĩmbo irĩkũ ndĩrarĩa nyĩmbo icio kĩina wakiuga nĩ waheo wĩra kũrĩa gwa VOK nayo kambuni ĩno nayo ya kũgathĩria maguta rĩu rĩ kanua o gaka rĩ noko kena mĩtugo ĩyo nĩ kũiguĩka hena mũndũ ũraria wega ona ngĩaria KBC toma VOK twa KBC nĩ kũrĩ mũndũ watwarire mũcenene kũrĩkũ na akĩnjĩra akotagĩũria wĩra wa advertisement nĩ kwakinyire handũ ngĩigua ndiarĩ mwandĩke ndiarĩkwo nĩ KBC niĩ ndaga VOK batĩ banyandĩka ndarutaga wĩra contract ona mĩaka yothe ndatũra kuo niĩ ndi payroll-inĩ ya KBC ndagerĩkagwo na gĩthomo kĩrĩkũ niĩ nĩkĩ ingĩaneanire nĩgetha nyandĩkwo no Ngai ũrĩa wĩtagwo Ngai wa matu-inĩ rĩ angĩkũhe favor ona gũthiĩ atĩa kana atĩa na ndĩrakwĩra atĩ ndaikarire na wĩra wa KBC kwanja ũcio rĩu waka kũnjĩra kambuni ĩyo mĩaka ũngĩ na ũngĩ 24 years niĩ rĩrĩa ndaikirie application rĩ harĩa yatwarirwo rĩ kwerirwo kwoni ũcio rĩ nĩ ekũruta wĩra kwa apply kwa advertise kĩ wĩra ũcio wao tũtiagianire no kũnja manjire tondũ kwĩna mũcemanio kwĩna mũbira ũroka wa World Cup tũreke twambe tũrĩkie that was 1984 warĩ kuo mweri wa ĩtano reke mũbira ũcio wa World Cup ũthie mũthenya nĩ wagathirwo ũguo twambĩrĩrie kĩ ngĩthondeka ibindi ciakwa Ngai akĩhe favor ngĩthondeka ibindi andũ mekwenda mũno makĩria by then ndabina kĩbindi gĩtagwo menya ũmũthĩ kĩendwo nĩ andũ ũrĩa ũtarĩ waigua tiga ici mũrakorwo cia waru ĩno gĩtagwo menya ũmũthĩ ngĩthiĩ mweri ngĩthiĩ ũngĩ ngĩigua hĩkaya andũ mekwendaga atĩa ngĩthiĩ ũngĩ hau nĩho ngĩenjũria challenge iria itũnganaga na mũndũ rĩu rĩ o andũ atarutaga nao rĩ
makiambĩrĩria nginya matinyandĩkĩte na okay nĩ korigi cia kwa mwemerekia-inĩ no ti harĩ tũnyitanĩte nao ona kũu gwa gũtangatha kĩambia kũigua ũiru na tio marahe wĩra kambuni ĩkahota kũhe mũndũ wĩra mĩeri 3 makĩria nginya 6 kambuni atũigua matangathaga indo ciao mĩeri 2 kana mĩeri 3 ũhoro weka atĩa niĩ ngĩthiĩ mĩeri 6 rĩ mũhĩndi akĩnjĩta hĩndĩ ĩyo andũ magĩtũma marũa njeruo na baruhia tondũ ndakoragwo na kĩbindi atũmaga andũ matheke magokĩrĩria ite makĩũria hii kipindi matumire kapa ya kapa hii inaitwa ya kapa inafanya huyu mtu anaitwa Waweru Wabu mbona watu wanacheka na maigo hatuwezi kutengeneza kipindi yetu tusikie ngirwo kuja unataka kutengeneza ya Kiswahili ngimera eni ngithondeka kiu na kiori kiambarara ngĩkĩruta wĩra na ngoro yakwa yothe ngĩtĩkĩra kũhe andũ ũhoro ũrĩa matonaga kũrĩa kũngĩ rĩu rĩ nĩ macokire kambuni ĩkĩenda gũthondeka thabuni makĩnjĩta ona ndarire mbeca cia kambuni ni tondũ rĩtwa rĩa matũcagia marĩtwa rĩakwa nĩrĩo rĩahotanire meka betting jamaa was from my mind tũgĩtũgenza sabuni tũgĩthondeka ciakwa meri ĩmwe ĩtagwo jamaa ĩyo ĩtagwo jamaa nĩngĩ ĩtagwo tosha no jamaa ningĩ ĩkĩrĩra mũno gũkĩra tosha no tosha nĩ yathondekirwo rĩu rĩ nĩndakĩrĩhirwo kanyamũ kara no manyandĩke mahete wĩra ũcio wa kũmemerekia na Gĩkũyũ nĩguo twakĩra ngĩmera nĩ jamaa ũrĩa ngwenda rĩ tondũ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ ũhunjia mũno rĩ mũreke ndute wĩra wa kũhunjĩria kiugo kĩa Ngai ona mũrĩ o hĩndĩ nĩ ngakĩgararirie hunjie kiugo kĩa Ngai ngĩtangatha thabuni kĩ wanyu rĩu kĩbindi kĩu gĩtagwo Njoo Tujadiliane ona ngĩgweta maguta makacuku kĩmĩte jamaa tũrakĩmĩtwarithia nginya ndatigire gũtangatha indo ciao so rĩu ũcio warĩ ũndũ wa gũtũma haici ũguo 94 to 2020 to 2019 nĩguo ndatigũtaga indo cia kapa na nĩ wakĩrehe andũ story twega tũtũ twa Waru-ĩno tũu natuo rĩ twarĩ twakĩigua getagwo ndatiga menya ũmũthĩ rĩ ndokire kĩbindi getagwo Wenama Yaku nĩyo yarĩ ya Waru-ĩno Waru-ĩno akĩanaga Waru-ĩno na maũndũ macio mothe ti gũthoma mabuku-inĩ it is just a fiction na ti ũndũ ndandĩkaga atĩ ngathoma Monday ndakinya studio ndarutagia harĩa ndĩrakinyire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ before njambĩrĩrie kĩbindi ngaririkana ndatigĩire ha ngandĩka tũnyamũ tũnini twa mwarega tũ highlight short haria ngakiuga na ngahenda kono gũthikĩria hau nginya okorwo nĩ kũrĩrorĩra maithori okorwo nĩ ũkwenda kũrĩra maithori rĩu ĩyo nĩ fiction na nĩ gift na ona ndĩratiganire nayo rĩrĩa twarĩ marigũ na kambuni kĩmera nani ndũruta wĩra wako kumania na hau rĩ ũgũthiĩ no gũthiĩ na mbere na ũinie kana ũgũthiĩ no ndakoretwo ndĩ na ngoro ya kwenda kũina no nĩ ndendete mũtumia ũcio wakwa mũno na thabarĩ igĩrĩ ndathiĩ studio tondũ nĩ nyinĩte nyĩmbo ingĩ thutha wa icio na igakorwo ci nyĩmbo ifumĩte mũno ndatonya studio ngonaga mbica yake ngaigua ona rĩndĩ na nginya cia breakthrough ya kũina ndandirikana no wongĩrĩ harĩa nake akĩmbaki kana ngĩmũbaki rĩ ngaigua ũhoro ũcio nĩ weka atĩa na ngĩremwo na njĩra ĩyo kũina no mwĩrĩ no njiuaga no thiĩ studio ngaine but anyway nĩ acokire Ngai akĩndeithia tondũ ndigĩgĩikarire ũguo agĩthiĩ rĩ akuire 2009 nĩwamenya ndigĩikarire ũguo ndakĩrĩ mũtumia ũngĩ rĩu kĩrĩa ndĩciragia kana ndĩrageria tiga rĩu ũini ũrehete thĩna mũno ndĩrona ũini ũkĩgũkĩrĩria no ndĩmũtware studio akaine but unfortunately gatagatĩ-inĩ kau nĩ ũndũ wa gacagacaga rĩ kĩnyitwo nĩ gathĩna ka mwĩrĩ rĩu kau nĩko kandindĩkĩte kũndindĩka kaũndũ gatarĩ kega he handũ twamba kũrũga ũgũka gwĩtwo Bishop yes thank you nigĩ ndathiĩ KBC ndathiĩ gwa Kaparĩ ndambia kĩbindi gĩtagwo Njoo Tujadiliane kĩbindi kĩu nĩ kĩandwarithirie ũru mũno kũrĩ andũ ti hanini tondũ niĩ Njoo Tujadiliane ndiahunjirie ũkaimwone Jesũ nĩ mwega nĩ ndamenyete andũ aingĩ ndĩra kwaria nĩ amwoyo atĩ Jesũ nĩ kĩ
ndiathire kwaria ati Jesu ni werire mehia maku heka udamenyire hindi iyo ati andu othe ni metikirite gukorwo mari ahonoku niguo meiraga na matada matoi kuhonoka niki na gutuika Kenya ngeithia iria njega nigetha mundu tuike ni oi maundu ni mwathani agocwo riu no cio akuru no muheria hau riu nginya kiria ngwika gutako maundu maria matahujagio kanitha-ini okay riu ngiambia kwaria maundu mari maritu muno na ni maundu mari maritu tomo ni matumire moye gite State House nuria atonyitwo ni horo riku tondu kingiambia ni mwitagwo historia ya mitume wa Yesu. Historia ya mitume wa Yesu ni kwaria maundu uria kuria Petro aciarirwo no ni ari mutumia mari na mwana wetagwo atia icio CD nacio guku kana CD cia kaseti moyende taruka no guro tari waigua kurwenda nindagicaririo gigikio moko ndio ni State House nguri horo ucio akajuria scripts icio cikuri mutwariraga imwe icio ndigikunenga to no tuje mutuni muno ngoro ni kindu gitangigukenia no iria na iria to me record na kuipata ngimwadio akihe ngiri 60 ngithie ngirekondi kaseti na ndio ni mwaka uri kujira kwa Kristo. That was 1991. No, sorry. That was 1986. Good kana oto. Wadu wa musimo mwana haire bia rwimbo ndaire good kana 81. 86 nayo ni undu wa gutangatha 90 ndari atia 1986. Niguo ndaragia horo wa 1986 ndagia horo wa kibindi kia mitume uri akinegera tuheja tonagwa thirio nake sigigire mwene guthira ku record kaseti ngithi record kaseti ngimutwarira ntari yake noguo ni yake noguo riu ri kadigana citu na mwito akira twagitwaranire no ni gwira kuga atiriri nigetha njitwo bishop ri ni ndaiguire ndario muhonoku twire nyimbo citu itari muhonoku no ndenda mwito wa kuhunjia muno makiria riu ri ni ndathi kanitha kundu ri to ni ndaragia maundu mataratwarithia hunjia mwe wega uro no muthi ungiga mahandu ahunjia mararakwo kari wicio na tonyo tutigire ndugu nao no muthi tige tu ndugu nao kwanza ta hindi agituro turoni wona utathi na iguru ahunjia namba nene no aria mena roho wa Ngai acio nitwekere na wega now no ndauta ko maundu kuhutia maundu matangende kuo ni andu ri na riu ngirigora guthii gucera kanitha-ini ri ngaigua mundu ndia kwanja amenya ndi kuu ni nguhunjio ngigua ngoro yakwa yanjira atiri na tondu wabici yandikagwo makanitha iha Nairobi ri ingiga na kanitha wakwa ndihota kwariria andu maundu macio maiguaga radio-ini ri kaingikwa atia ngikirejista kanitha wakwa na muthenya ucio Moi aranjitia ki nindandikite registration mbere niguo ndamwirire anjurire kitu gani banyi ndamutwarira sorry thiĩ njaga record kile ndamutwarira ri kitu gani sasa ithia ngimwe sasa kiria ngwenda ri ngwenda tondu ni nyandikite marua ma application ya kuheo ninge na kanitha wako tondu ni nemanite no hunjige tukura ni undu wa maundu manjaragia hunjige tutikoragwo twi ndugu eke njuge ndari na maundu we kono igua program ya jo tujadiane ri nunga menya ndirakwira riu ri na tijuru ndiaragia maundu moru no ni maundu matari makobembere oko ni mihothie ni yakuhenia andu kwanza yo ndari against 100% mihothie yakuhenia andu iyo ndari ono muthe ndwagana yo tari waigua niona muthe obe iciagwo ni ahunjia cia kuhenia andu ati nigetha angate na gutiri undu aragwikira ni maundu ma gwikira guoya mandiko-ini ma Ngai ati ambia gwikire guoya wiyure thini wa mitombo waku ka acoke ni ngambire gugwitia that one I don't want era mundu horo wa ma ati mwathani bata ni wirire mehia tondu bu Jesu eraga mundu wirire mehia maku ucoke uhonoke ucoke wike atia wehere mathina-ini macio riu ri na njira nguhiri ndagitikiririe gutuika ndakiambirie marwa ndathi kwi Moi ri nietire mundu wetagwo Mbago tondu ndaiguire mundu wake wakimwera korio mi Mbago agigita Mbago na thimu akiurio akihinya volume ya thimu kimuria riu
Do you have any application by the name Refined Gospel Christian Church? Yes. Why are you refusing to release the permit? Kimano have told that man to remove the word either gospel or refined. Anyite thimu gwa kijuria tiri yahingite thimu. How can you refine the gospel? Your Excellency, sir, I'm not going to refine the gospel, but I am going to preach the refined gospel. How soon can I get that permit? Kwa Monday. Nitaigwa matani hii volume. Today, sir, today is on Mondays. Can I bring it on Wednesday? Yes. Amulika aliagemio na kugwaka wapi. Kimurai yatoro secretary wako wetagwo wacuka aini nagio gwo wabici gwakwa ndai na wabici na muno ruthuri by then riu ri ndakĩambia kũhunjia ri Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩambia kũhunjia ngĩtuĩka pastor ngĩthiĩ ũguo ngĩtuĩka bishop wa makanitha mandakĩambĩrĩirie tondũ nĩ maingĩ ngĩtuĩka bishop rĩu maingĩ marathirire maranyihanyihire hĩndĩ ya corona makanitha maingĩ mothe mahũthũkire mũno hĩndĩ ya corona no rĩu ndikĩndũkĩra makanitha rĩu rĩ ngĩtuĩka kuma hau rĩ ahunjia aingĩ twathumire ndũgũ nao mũno kuona ndĩrabateithia na ndĩrambĩrĩria wĩra koguo ndakwĩra mũtumia arĩ generous mũhunjia kũrĩa twatuĩka mũhunjia tũgatuĩka mũtĩra wĩra wa kũmũkũnora atuĩka bishop kana pastor ũguo rĩu nĩo maugire nĩmekwenda kũndua bishop na kanitha wakwa hamwe ngĩtuĩka bishop within no time makĩkora nĩ tũkũarĩkia tondũ wĩna mabishop rĩu aingĩ mũno can we make this arrangement for you to be an archbishop 2006 ngũkĩgĩa kĩũndũ ngĩgwa America ngĩthiĩ handũ kanitha-inĩ okay sorry hau reke njũke hanini ĩno ndĩragũra mboga ngĩthiĩ na kĩrĩa kĩngĩ ngĩthĩnĩkaga rĩ nĩ ndĩrete kiugo kĩa Ngai mũno happen hĩndĩ ĩmwe thiĩ mũcemanio wa mũthũngũ wetagwo T.L. Osborne Nakuru na tondũ ndathiĩ kwa T.L. Osborne rĩ niĩ gĩthũngũ nĩ ngũigua oye let me tell you there's God in heaven. There is God in heaven na muithi moyo ugo na mwire andu aria ngi ugo nie nda kwahunjirio ni muthungu ucio kihunjio gikinya handu ngiya cama mutafsiri ro waragia na githuri thiko muigua kindu ni hoye andu ariku kigo kia kere kienda muthungu ni wakina guthiaga ni mutafsiri na kiaria ni ore yareria ndauti mundu ngiigua mandike ndaiguire igikinya thaa mũgwanja tũgĩthiĩ ranji ngĩigua ruo nĩ gĩthomo kĩu kũhĩtũka ngĩita maithori ngĩũria Ngai mwathani rũthiomi rũu nĩ rwa andũ aya wao kana nĩguo mahete can you give me anjĩrire nĩguo mũgambo anjĩrire hau mwena wakwa right hau igũrũ nĩwona mũthuri ũyũ maharĩa ũguo nĩ ũguo maharĩa ũguo nĩ thiĩ ũmere nĩ wenda mũhoe nao ũmere mũthina hau harĩa mũgũthiĩ nao ũturie mũno kũigĩrĩra moko uge nĩ gĩthũngũ ũrenda let me tell you session ya thaa 8 niendie mtafsiri I had githungu word by word even today ndahero kakuyu muno tondu ndikwenda kumuhe kau tondu ndio mata kujua ndathire America how ndathire America 2006 na ndakuire andu aingi muno guku tondu kuya andu magana macio gutumanitwo kuma America gucaria mundu hota gutwara andu America ukiaga gutukana wa bua weru othe hindi etagwo Centennial 100 years ya World Pentecostal kitondu magana maigana 3 urathi America ri uragwa ni ndare andu cio Africa ri ndakendirwo ni athungu aingi muno ora twathi ndo ni oka Sunday Ngai yake he ciugo cia kuhunjiria andu acio makioptina kwira one of the universities my doctorate. Okay? Rĩu rĩ mũthenya ndatuĩkaga archbishop rĩ nĩguo ndaheagwo thũmbĩ yakwa ya doctorate. Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Today I'm Archbishop Dr. John Wambu Waweru. Ũcio wothe rũgirĩtie cetani anyimĩthwo na mũrimũ na akanyarira mũno. Nginya agatũma maũndũ makwa mothe meke atĩa mahĩtane. Tondũ since 2015 nĩngũthũkĩrwo nĩ mũrimũ wa ngoro. Andika mũrimũ wa ngoro mũramenya nĩ kuuga atĩa. Ngĩnyarira niĩ ngĩendia mĩtoka yakwa ya goro mũno mũrimũ ndwatigana na niĩ nĩ ũcio kwa Dr. Gĩkonyo nĩ ũcio Kĩjabi nĩ ũcio kũ Nairobi Hospital but Ngai ũrĩa wĩtagwo Ngai
ndukarwo no muherwa ruthukie mathaa manyu muno tondu nie ndiathĩnjirwo muthenya ndatuĩka nĩ ngũthiguo gũthĩnjwo gwa gĩkonyo Ngai ũcio ndamwone kũrĩ Ngai matu-inĩ ndiekire atĩa ndiathĩnjirwo na hĩndĩ ĩyo ndĩ nginya kanjũ ciothe ciĩkĩragwo mũndũ agĩthiĩ theater but ore ndaharĩrio wega ndaigua thimũ yumĩte Thika tondũ gĩkonyo nĩũkaga gũthĩnja thaa 11 cia rũcinĩ but ngĩigua uga atĩrĩrĩ cokiai anjĩtaga referee cokiai referee gĩtanda-inĩ gĩake nĩ gũkũ nĩ kwagĩa serious case Thika kwenda guthũka ngĩcokio okaga thaa kenda-inĩ agĩũka agĩkora ũhĩndĩ mũgeni kĩama kĩrĩa gĩgĩkire rĩ rĩu nĩ ngũthĩnjwo rũrinĩ Ngai atĩrĩrĩ ndacoka na kũu wondi mwathani biũ thiũka nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ngagucia kwa ngahingũra nguo ciakwa ũguo ngamera ona irutumo rũrũ nĩ harĩa tumo ngĩka atĩa okorwo nĩ kwenda kũnjĩta mwathani na I'm free niĩ ndiathĩnjirwo guokirio hĩndĩ ĩyo kuma India makĩaria ngĩona ndekĩrwo kamũnyamũ ta gaka kana gatungu hanini gwĩ gaka gagĩkĩrĩrwo haha ũguo ngambata gĩthiĩ ngoro-inĩ yakwa nginya harĩa harĩ na clot gagĩkunyakunya ũguo ĩkĩanjia gũcokia thakame ĩkĩrĩa clot ĩrĩa 3 days ndarĩ rũtha nyinũke ngĩcoka kuo ndarĩ rũgũra kwĩra barata ya kana but now nĩ ngoretwo na thĩna ũngĩ wa pressure no nĩ maũndũ gũkĩnyingĩra nĩ wamenya mĩaka yũkinya yakwa no nginya ngorwo na maũndũ maingĩ ma kũrũmbania na andũ tondũ ndambĩrĩirie TV yakwa ĩtagwo Majabu na nĩ ngiĩte mũno na ĩkangia ũrĩa mũndũ angiuma tekũgũrũka ĩkĩngia kũngia nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wa ngoro rĩ ũyũ ũngĩ woka wa pressure itiũka kũnyitana mũndũ nĩ meka atĩa mahĩngĩcana nĩngĩkoretwo ndĩkĩrĩ mũrwaru kuma hĩndĩ ĩyo ndetahota gwĩka ũndũ ona ũmwe na ona gũthiĩ kanitha ndĩrathiĩ nĩ ũndũ wa grace ya Ngai mĩtoka yakwa ĩrĩa ĩngĩhota gũthiĩ nayo handũ yothe ngĩneana ngĩtigwo na mũtoka no no mwega tondũ nĩũkĩnguaga na rĩu state yakwa ĩkinyĩte hau ya maũndũ macio mothe ndamũhe unless wĩna ũndũ ũngĩkwenda kũnjũria makĩria ya ũguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kũũria tathiĩte mũno wambe ũheane namba yaku nĩgetha mũndũ handũ mũndũ akĩgũtũmĩra ũteithio wake Ngai arwo mũrathimo ũcio ũngĩenda kũndũmĩra ũteithio namba yakwa nĩ 0722 740 458 namba yakwa nĩ 0722 740 458 ĩyo nĩyo namba yakwa rĩtwa nĩ John Wambua ĩgũka John Waweru angĩkorwo nĩ gũtũma na M-Pesa ĩgũka John Waweru nĩyo namba yakwa na ici ingĩ ndinacio tigana nacio tondũ ĩyo nĩyo ũngĩnjaria nginya rungu rwa rĩrĩ ũgore nayo nĩ wateng'eria mũno hau handũ arĩ mũndũ no akorwo akĩyũria atĩrĩrĩ wokire kũmenya atĩa kana nĩkĩ kĩahanĩkire nĩguo ũkorwo ũkĩmenya kana wĩna thĩna ũcio waku ndekire ũguo na hau ndiũĩ kana tũikare ndaikare ũhoro-inĩ ũcio wothe warĩ tondũ nĩ hega wanjua kĩũria kĩega mũno nĩgwakinya hĩndĩ ngĩambĩrĩria kũigua thĩna gũkũ cia nde thĩna ũcio ũgĩkaruka ũgĩũka magũrũ rĩu nginya ngĩthiĩ ona ndambata stairs ngaigua magũrũ nĩ meka atĩa he mũndũ wahĩngĩcire ndikwenda kũgweta thibitarĩ ĩyo no arĩa makĩũĩ ndakomete kũu no makĩmenya nĩ ĩrĩkũ na akĩhĩngĩca mũno na akĩnjĩka ũru mũno rĩu thibitarĩ ĩyo nĩ ci private rĩ ndathire ĩrĩa within Kikuyu ngĩkoma ngĩtuĩka njohwo ndohetwo na ndoo mahiga kana makereni menene ya 4 liters kereni kagoto rĩu ndararagania magũrũ makwa macuhĩtio na kagoto ndĩ igũrũ no nĩ magucie na kagoto na kũrĩa thĩ rĩu kĩnjohete getha ndoo icio cituĩke nĩ kũndeithia rĩ nĩ bandage cianũrire magũrũ makwa nginya makĩenda kũgĩa ironda rĩu rĩ ngĩigua ũndũ ũcio na ngĩikara o rũcinĩ cindano thaa 7 cindano ngĩigua ndirũ ndĩracenjia ngĩra mũndũ woka gũtheca cindano thaa 7 mũthenya ũmwe ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũgathece cindano niĩ reke nyinũke ngeke atĩa ngakue tondũ thĩna ũmwe ndeheire haha nginya magũrũ makwa mabĩrĩrie kũgĩa na ironda nĩ bandage irĩkũ tũcoka gũkuhĩra mbamba ngĩmatiga mbamba nĩ mũguo mũngĩkĩte mbere ĩyo rĩu ndikwenda mũthondeke rĩngĩ ngiuma ndagĩtarĩ mũnene agĩũka mwene thibitarĩ ngĩmwandauga ndainũka na ndikwenda ndeto cianyu ndanegenirie agĩte naihenya akiuga nyandĩkĩrwo invoice ciakwa ndĩhe Ngai nĩ mwega nĩ kũrĩ andũ mamenyete a KBC thibitarĩ ndaheagĩtwo mbeca nĩ arata
ona hamwe na korigia to nä kuonao ndari na mbeca ngä mbeca å ngiuma rä u rä kuma ndainå rä ndokire ngerera må thenya å cio peke yake kwarä Monday Tuesday rä å rä a må no magä harä a thome rä ngä cemania må rata wakwa hau kä atä ndä bishop å rarä må rwaru na ndiä ndamenya ndamwana ndokire hwaä nä kä ngä mwä ra acokire må kwa igoti å guo Ngai nä mwega kenengera kä bao kä a mbeca ngiri twenda niä ati må rå wa maitå no nä må hunjia tani kenengera kä bao nä wona haha goko hako akä njä ra rå cio roke gwa gä konyo tondå å guo wanda nä twakä ragirie nake å guo wandarä ria ndaigua tarä ngoro ä na kä magå thiä gwa gä konyo rä tondå nä å kå rä hio nokorwo nä kå rä mbeca nyingä no ga ngiri 40 no ndigå icio nä kamba gå kä ra ici ndakå nengera ngiarä marä ngå ndå ngari rå cinä ngä kä ra mwanake ndwara gå thiä kuo gä konyo gå thima rä nä twaria å ndå å ngä nake ona å rä kå wondi rä u hau nä ho ndamenyeire nä ho ndagä na thä na wakambio nä kä nä ngoro rä u twagä thiä wondi agä thä njirwo hä rä kä hä ndä ä yo nä ndagä gå thondeka harambä akä njä thiä å carie mbeca tondå kå rä o ciängä ngiri 400 kuma 600 ngä thiä gå thondeka harambä tareke ngwä re å ndå mwendekä tie kå menya wanoneka nä andå ta wä na indo nä hinya må no magå teithie tondå nä andå thä na wakwa å rä a ndekaga rä nä ndaigä kå nyitana na andå mena hinya na ndakoragwo na indo ngiagia gå teithia athä ni na må ndå å tarä na indo rä u nä maå ndå-inä mao maita mä kä ndiekaga atä rä u ningä niä mä ako-inä matikå nyona tondå ndeciria ng'anie na thä na hana na ndathi mwako-inä rä ngaigua å guo tiguo ingä enda so nä ndakä remirwo nä gå thiä kå rä mone kå rä andå acio nä ndaheirwo mbeca nä andå kenjå nä ndaheirwo mbeca no mbeca ndä ndakå heo nä andå acio cianginyirie kä tondå na ndathi gwa gä konyo Ngai aringire kä ama kä a magania må no mbeca iria ndarutire gwa gä konyo no iria ndonete no tiria njä tä tie rä u kuma hau ngä kä ambä kuona kå gä a na gå thiä gwa gä konyo kiriniki gwa gä konyo kiriniki akä njä rä u nä å gå tia cokotire å gä å ka hau no problem koguo thä na å rä a wä ho nä pressure nä yoka rä u njikarä te rä o rä u o rä u 2021 hä ndä ya covid rä ngäambä rä a kå igua niä ngä turwo nä magå rå na kå rä agwo nä må twe ngä thiä thibitarä ngä thimwo covid ngä rå ri na covid ngä rä kia kå thiä nä covid ndaigua rä ngäambä rä nä nyamå ä tagwo ä yo nä yo yathä nia må no onayo ndiathä njirwo Ngai akä teithia agä tå gana ndagä tarä gå kå menya å horo å cio må no akä he treatment ä tarä ya gå thä njwo nayo nä yanyariririe mĩeri 6 rä u rä nä wamenya o wokera rå cinä å rore thibitarä nä kä å rahå thä ra nä mbeca ä ndawa wathi chemist ngä tuä ka må ndå ningä wahinyä ka kå gå tuä ka flat rä u rä kuma hä ndä ä yo rä ngä tuä ka ndacoka thä nä å ndå wa magä ra gå thå ka rä ke njuge å guo rä ngegereria nä kuo thä no wa må rimå wekire atä oimire tondå nä ndeciria må no nä ndakora ndagä må tumia å ngä må ithika agä thiä twä na twana rä u gä tumå witå aikarire kä geranio kä a form 4 mwanake nake agathi form 3 å rä a å ngä form 1 karä a kangä nako karathi class 6 mwaka å yå å ngä rä u maå ndå macio mothe no menya nä makora na å nä må rimå naguo wä ra rä nä wo witå wa broadcasting nä mwathi å cario na gå kora kwa ng'ano ä tena kå rä irä na wä ra witå nä tå kå hå ranä ra igå rå må no ũguo wenda mũndũ wĩna hinya wa gwĩka atĩa wa kumagara we nĩ ũgũthiĩ kũnjĩrĩria business no mũhuko wakwa ndũrahota gũkũbindi ũrĩa ũgwĩka atĩa gũkorwo kona ainũka hwainĩ thiĩ kĩndũ ndĩrakũnengera rũciũ nĩ ũgathiĩ rĩu nja cia mũthemba ta ũcio rĩu niĩ pressure ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ kuona ndoirwo haha ũguo ndoirwo thaa 9 ndamenyaga kũrĩa ndĩ mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 4 cia mũthenya
no ndona kũrĩa rĩ ikenjiki kũguo ndathirũka rĩo na nyingĩ hĩndĩ ndĩrona kũrĩa ndĩrĩ ndona gwĩ kũndũ kwega mũno kũrĩa andũ twaria gĩthũngũ rũthiomi gatha ti gĩthũngũ karũthiomi no mũthĩ itoĩ nĩ karĩ gũtwaragia kũndũ gũtheru mũno rĩu no nĩ ngĩhurumũka thaa 4 na kũrĩa ndĩkatheta mwĩrĩ na kũrĩa ndĩna macindano maingĩ ta kĩmwĩrĩ nĩ gũkũ nĩ kũndĩ no ũndigĩ cira ndaiguire ngĩthecwo kana ngĩkĩrwo katheta so Ngai agĩkĩnjĩka wega rĩu rĩ nyuma kuga atĩ rĩu ndirakoma thibitarĩ rĩ nĩguo ithimi ciokire rĩu ndakĩigua mũthenya ũyũ ũngĩ ndahotire gũthoma kĩrĩa gĩothe mandagĩtarĩ mona rĩ nĩguo ndonaga nĩ nyuma na thĩna wa gĩthũri nĩ nyuma na thĩna wa pressure na diabetes icio nĩcio cindindĩkĩte mũno rĩu tondũ ona nĩguo ciendereciria korwo no nyone ũteithio ona ndĩrenda gwĩka harambĩ honest ndĩrenda gwĩka harambĩ nĩgetha nyone kana nĩguona ũteithio rĩu toguo wanjũria korwo ndona Ngai ahutie mũndũ ũngĩnengera kĩndũ nyone mũndũ ũngĩnengera kĩndũ mwerori wakwa ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani akorwo wananjigua we nĩ ũnjũĩ ndĩrĩ ũhinga wanaigua ngĩaria TV-inĩ kameme-inĩ wanarũmĩrĩra ũrĩa wothe ndanaria nĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtua wanaigua korwo wanarũmĩrĩra ibindi ciakwa ngiuga hĩndĩ tũgathiĩ harambĩ-inĩ kwa gũteithia mũndũ ng'ania tũgathiĩ gwĩka kwang'ania nĩguo tũgakorwo maũndũ macio mothe ndaneka na ngoro yakwa no rĩu ũmũthĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩka we wĩke ũndũ na Ngai agũteithie wĩke guo nĩ ngwamũkĩra na ngoro theru angĩkorwo no hote kũndũgamĩrĩra ũrĩa wothe ũngĩteithio nĩ Ngai no ngene mũno ona makĩria ya mothe rĩ Ngai angĩkũhutia ũhe mbia cia gũcokia wĩra wakwa rĩ to ti mbeca nyingĩ no nĩ nyingĩ Ngai agũteithie tu ũnjigĩrie ciringi ĩmwe nengĩ 300 ũhe 300 njoke wĩra-inĩ wakwa ma nĩngakũririkanwo nĩ Ngai tondũ nocio tu njagĩte gũcokia wĩra wakwa wa mũmemerekia na TV yakwa ĩkorwo ĩ rĩera-inĩ na nĩ ũrĩmĩonago nayo agetea nĩ tondũ wayo tondũ njagĩte gũkorwo kuo nĩ ũndũ wa thirĩ wa 300 peke yake na ti 300 ndarĩire nĩ tondũ wa thibitarĩ ĩkĩrengwo nĩ arĩa magĩtũheaga platform makĩrenga nĩ ũndũ wa 300 manjĩraga ndĩrũa nĩ 300 gũcokia rĩera-inĩ ndirĩ ndona no mangĩoneka ũngĩnjigua rĩera-inĩ ũguo mwĩrori wakwa Ngai agĩgũteithia na akũhutie wone ũndũ ũngĩrũgama naguo kana mũrĩ gĩkundi kĩanyu gĩteithanagia mũndeithie na ũndũ ũcio no njigue wega mũno njokerera rĩngĩ namba yakwa nĩ 0722 740 458 my number kĩnjuge na Gĩkũyũ namba yakwa nĩ 07 22 7 kĩbũgũ 458 ũngĩhutio nĩ Mwathani na wĩkĩo kaũndũ ona Ngai gũtũra kũrathimĩte maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũndũ ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio twake niĩ nĩndĩretĩkia atĩ nĩ kũrĩ mũndũ tawe ũranjigua we wĩndoreire ũngĩringwo nĩ tha nayo ũngundie tũmaĩ tondũ nĩ ndanakundania tũmaĩ na maandĩko mangĩ makauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu atĩ ikia mũgate waku maĩ-inĩ ũikie maĩ-inĩ na matukũ meko nene mbere yaku no ũkawona niĩ nĩndĩretĩkia atĩ nĩ kũrĩ mũndũ tawe ũkũrũgama naniĩ no ũcio ũngĩ na niĩ ngũrũgama rĩngĩ tondũ Ngai etagwo Ngai yes niĩ nani mũrori ũrĩa ngũkwĩra nĩ njũĩ mũtingũithagia na mũtirĩ mwatũgũithia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũigua rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩ rwa mũini wa hau kabere nĩ rwa Archbishop Dr. Wambua Waweru nĩ mũigua ena thĩna na ndarabatara mbia nyingĩ arabatara ciringi 300 peke yake akorwo agĩcokereria mũtũrĩre wake wa kawaida na mwona mweka ũguo mũrimũ nĩ njũĩ nĩ ũgũthira kaimana o 300 tukorwo tũgĩthaitĩra muoyo wa Archbishop Wambua Waweru namba yake nĩyo ĩ hau thĩ wa screen nĩyo mũgambe hau thĩ wa screen ndio kana Kate wĩna kaũndũ ũngĩenda kuuga niĩ ingiuga mũndũ ũngĩkorwo ena ũhoti kana anarathimwo tondũ niĩ ndĩ mũmaku ndikũ-expectagia atĩ nyĩmbo ndanaina cia kĩroho nĩ ngũkorana na mũndũ wĩtwo Wambua so andũ arĩa mena ũhoti makorwo makĩmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũkorwo agĩcokereria maica make ma kawaida na ningĩ endelee gũkorwo akĩrathima andũ aingĩ thĩinĩ wa society koguo namba ĩyo ĩ hau mũkorwo mũgĩtũma ũteithio wa 10 wa 20 wa 100 kũringana na ũhoti waku gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria nĩguo maica make magĩkorwo magĩthiĩ na mbere yes nĩguo
Thengio. Ndikiwe kana hena rwimbo rũngĩ ndaigua akĩcokera nyĩmbo cia kĩroho rũinagwo mũno ndagweta iria cinagwo mũno nĩ andũ makanitha-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ rũtainagwo ruo mũthenya hakuhĩ every Sunday gocai mwathani wa theru utumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ nĩ ngora kũrũnga ndũramĩina rwĩmbo rũu haha kiko kia mbere kuga atĩ rũgendo rũthiĩte gũthira tukiuga atĩ mathĩna mathiĩte gũthira mathĩna mokagĩra chorus-inĩ rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa mathĩna mokagĩra korathi-inĩ no andũ aingĩ mokagĩra mathĩna harĩa kĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. He kaũndũ tũngĩkorwo tũtigĩrĩire kana kaũndũ ũrona nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciheana mwĩroreri ũrona ta twakorwo tũgĩtiga thĩinĩ wa interview? Kaũndũ karĩa tũkorwo tũtigĩrĩire rĩ nĩ karĩkũ? Okay, kaũndũ karĩa nako rĩ tondũ nĩ wakorete maũndũ mũndũ namo rĩ nĩ celebrate-aga o mwaka ndini yakwa thimĩte ndini tondũ kanitha nĩ universal, kanitha nĩ andũ othe metĩkĩtie mwathani metagwo kanitha ti nyũmba na ti ndini ici citũ. Mweri 3 December nĩguo tũga celebrate mĩaka itũ 26 ya kanitha ũcio mugĩenda mwĩhoga certificate yaguo. 3 December twambĩrĩirie ndakandahĩrwo certificate ya kanitha ũcio mwaka wa 1997 na twambĩrĩirie kanitha mweri 7 December. Ũguo tũgĩtua kila December kiumia kĩa mbere nĩguo twĩkaga celebration. Ũguo ya mwaka ũyũ ĩkũu gwĩtagwo Kĩria Mũrang'a na andũ angĩkorwo wa Mũrang'a na kana maragwa kũu guothe nĩ wanjigua kũu gwĩtagwo Kĩria, tafadhali korwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũga celebrate mĩaka itũ 26 kũu Kĩria, kanitha-inĩ witũ wa Kĩria. Karibu sana, Ngai akũrathime. Hamwe na ũguo mwĩrori wakwa akorwo mwendi Ngai nĩ njũĩ nĩ waigua ũguo no ingĩona ciringi yaku ĩmwe kana igĩrĩ nama ũkĩ-support nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu twĩ nakĩo nĩ kĩranogia mũno. Nĩ njikaraga gũkũ Gĩkuyu, kuma Gĩkuyu gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Mũrang'a tara mathabu ma betũrũ matukũ maya na no nĩcio ndĩrahoya nginya macoka maũndũ maya mangĩ. No rĩrĩ ndikũigua ta ngĩrũgamia wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wakwa. Ihunjagĩria andũ akwa ngamera niĩ makathekerera mũno. Ngamera okorwo nĩ ngakua mũreke ngakue haha pulpit-inĩ ngĩrutĩra Ngai wĩra kana wĩra-inĩ wa Ngai na tondũ ũndũ ũngĩ njũĩ thengia hihi wakwa gũcaria mũtu wa kũrĩa kana hihi wĩra wa mwathani nĩguo first priority harĩ niĩ na ndingĩenda kũigua atĩ no ndĩũrũgamie nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũmwe. Ũguo ndakũnyita ũgeni ũkoewa na kũu Maragwa Kĩria ũgoka tũkorwo hamwe nawe na akorwo ũkũhota gũthiĩ rĩ ndũnjĩkĩrie ciringi ciaku 2,000 kana 3,000 nyume haha nginya Maragwa kana nyume haha nginya Thĩka nake ũngĩ nginya hau hangĩ kahota gũtungata wĩra ũcio. Ngai twamũrathime gwĩka maũndũ macio mothe. Ũguo ndikwenda maũndũ maingĩ ma kuongerera tondũ macio twandĩtie nĩ maingĩ no ndauga atĩ niĩ gĩthomo ndithomete kĩoimire matu-inĩ. Niĩ nĩ ndwarĩtwo thieta ngacokerio mũrango wa thieta. Okay, inga Ngai kũnyenda. Ũguo nĩ nyonete maũndũ maingĩ macio mangĩ angĩmũgana tondũ nĩ maingĩ mũno na ona ũmũthĩ no nyonaga Ngai na nĩ nyendete andũ othe na ngoro yakwa yothe. Niĩ nyendete mũndũ wothe ũthiaga na magũrũ, mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ ndĩmwendete. Na ũndũ ũrĩa itarĩ ndeka ona harĩ kana gwĩciria kũgarũrũkania nĩ rũrĩrĩ atĩ njuga tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ ngang'ania tũtirĩ niĩ ũcio wothe ndiũĩ andũ othe nĩ a Ngai na tũthiaga matu-inĩ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona hunjia na gwakorwo kanitha gũtikoragwo siasa nĩkĩo kuona tũhĩtanĩtie na hunjia mũno ũndũ wa siasa. Makĩtoka gwaku na nĩ ũroka gũcaria rĩtwa nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Wambũrĩ ngũmenda gwĩka atĩa ngamenya ũkotikana na siasa. Tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba wa kanitha wakwa rĩ kwĩna mũndũ wa kĩama gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ niĩ ndĩ bishop wa andũ othe twambĩrĩria kuruma kĩama gĩkĩ tondũ ti gitũ rĩ mũndũ ũcio wĩkuo rĩ nĩtwamwaka tina mwaka. Rĩu niĩ ngĩrĩ bishop wa andũ othe harĩa hothe marĩ na nĩ ndĩ ndũgũ na kila mũndũ nĩ ũndũ nĩ nyendete andũ a Ngai. Yes. Na nĩ njũĩ mweri ũcio uga mweri 3 mweri wa December. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũthiĩte kũraha mawega make marĩa agũkorwo agwĩkĩire. Mũngĩũka
mwiroreri haria na ukorwo agiguteithiriria na mbeca icio ndaigua tamenya ngarugama kigogona-inĩ kĩu kĩa Ngai kuga ũrĩa manjĩkĩte ũrĩa wakorwo na ũndũ andeithĩtie naguo akaruta kĩndũ gĩake ũguo ma onake nĩ agakena tondũ no ngoiga nĩ kũrĩa ndĩmĩkĩte atĩa na kũngĩhoteka tiga no anganirie njuge nĩ Kamau wa Chege tondũ nĩ ngarũgama mbere ya andũ aingĩ kuga ũguo niĩ. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu rĩa mũico rĩ hau he nyĩmbo ici cia mabuku rĩ mwandĩkĩte nyĩmbo ibuku rĩake rĩna nyĩmbo 500 na itiagĩte nyĩmbo rũmwe 200 na kĩndũ citũ gĩthoko nĩ haha no gũthiĩ no gũcũnga ũngĩcũnga nĩ cianyu na mũtumia nĩ citũ na mũtumia wakwa ũcio wathire icio igĩcũngagĩrwo nĩ andũ mwanyitana igĩtwo cia kũguũrĩrio ciake ona ti nyingĩ twanyitanagĩra nao ciandĩkĩtwo mũthĩ ũyũ na nĩ njega mũno. Ningĩ to he mwanake wĩtagwo Joseph Hastings ũcio nĩ atũrehire nyĩmbo ũkaheri na ũngĩ wĩtagwo Kĩhiũ na ndirarikana ũngĩ to ũcio ũngĩ manoka nĩ gũkorwo atĩ nĩ mekoragwo tũbaki nyĩmbo iria tũkĩina. Nĩ njokete Ngai na nyĩmbo ciakwa he nyĩmbo ĩtagwo ndũire njetagĩrĩra mũcemanio wa muoyo ndũire njetagĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ nakĩo nĩ gatũrũme Jesũ mwathani witũ o ũguo ambatire oigire noguo agoka o ũguo ambatire twerirwo noguo agoka. Helpo no nĩ hece ndũng'ũ na nĩ mũrata wakwa na ngĩmatwara nginya kwa wakiri kũmakania ũhoro ũcio mena Julia Luciso arahurũka ũhoro mũtumia ũcio nĩ mũrata witũ nyĩmbo wĩtagwo Paũlũ we itũũra-inĩ rĩa Athene etereire cira na Timotheo nĩaiguire ũruo na gũkĩhoywo mĩhianano itũũra rĩu rĩa Athene hece kĩo agithanagĩria studio na agĩthiĩ kũrekondera atĩ nĩ macio mothe no maũndũ ma gũkũ thĩ nĩguo. Haya niĩ ndikuona ũndũ tũkũruta kana kuongerera no tũire mwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera tafadhali tũma ũteithio kwĩ mũthuri ũyũ tũwe na nĩkorwo nĩ ndoĩ namba ĩyo ĩ hau thĩ wa screen nĩ hena namba yake ĩkũrehe John Waweru nĩkũrehe John Waweru yatũmwo na M-Pesa ĩgũka John Waweru yatũmwo na M-Pesa ĩkũrehe John Waweru namba ĩyo ĩ thĩ wa screen na ti mbia nyingĩ arenda ti mbia nyingĩ nĩ njũĩ inyuĩ mwaneka maũndũ na mũtikũnoga na nĩ mũgũthiĩ na mbere na gwĩkaga wega namba ĩyo hau thĩ wa screen nĩyo namba ya mũthuri no ũkorwo rĩngĩ mũno orie kana nĩ kũrĩ na namba ya account na no wega ũkĩmwĩra account yakwa ũgũthiĩ kwa lipa na M-Pesa paybill number nĩ 522 njokere 522 na account number ni 11 41 20 49 40 account number ni 11 41 20 49 40 nĩnjũĩ nĩ wanyita namba ĩyo mwĩrori wakwa kana nĩ kwandĩkĩrwo hau na namba ĩyo nayo no ikie kĩrĩa ũngĩikia egũthiĩ o gwakwa na njĩrwo nĩ waikia mbeca na no njigue wega rĩu nĩ kũrĩ mũndũ onaga gatarĩ account ona ũtuĩka account ĩyo nĩ ya tũbeca twa cumbĩ ũngĩongerera tũtuĩke twa cukari no ngene mũno na Ngai nĩ egũkũrathima. Yes. Hiyo kana Kate wĩna ũndũ ũngĩ niĩ hakwa nĩ gũcokia ngatho nĩ gũtũnyita ũgeni nĩguo ona ningĩ kanya kau tũkorwo tũkĩaranĩria nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenya makĩria nĩguo na koguo ngauga nĩ thengi na Ngai akorwo agĩtũrathima. Amen. Ona ningĩ ũteithio ũcio ũrabatara agũtũmĩre araika Amen. nĩguo makũnyitĩrĩre nĩguo ona ningĩ akũhe ũgima mwega wa Amen. na ũtindĩke nĩguo Ngai amũrathime ndakena mũno ona niĩ na njokerie mwĩrori wakwa ngatho mũno tondũ ona gũtũhe matũ maku tafadhali na maitho maku ti ũndũ oro ũgũtinyita maũndũ maya oro ũguo ũranjigua noguo wĩroreire noguo wĩtĩkĩrĩte kũgĩa ũrata na andũ aya mũndũ ũgwĩtwo Kate na mũndũ ũgwĩtwo Wandua nĩ wĩkĩte na kũmathikĩrĩria na ũgathikĩrĩrio nani ingiuga nawe mwĩrori witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega na harĩa hothe ũragerera okorwo wĩna thĩna ũragerera tafadhali Ngai ũrĩa wĩiguaga ona ũtukani na thĩna niĩ no akorwo anakĩ rũrĩmĩ rwakwa rũrĩ kũrathimana Ngai ũcio wĩiguaga akũrathime na kũhingĩria wothe ũrenda tondũ wetagwo Ngai. Thengio mũno ona niĩ ndakena nĩ inyuĩ Ngai amũrathime mũno mwĩcoka kwanyu mũthiĩ na thayũ
na ũrĩa mũgĩkũyũ witũ waragia tene mũkinyire njĩra gatagatĩ no nĩ muona ngari gwakĩeherera nĩgetha Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen.